People's Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Alois and Ann, na MCAs ambao wamefika hapa na wakazi wote. Hamjambo tena. Mimi nimesimama hapa tutakokarogwa thangwa hihi ni undu wa andu aria ageni na ndeigua ndikite kuheo kanya kau nigetha njite mutongoria witu wa Kirima nigetha atwaririe tugwetera maundu maiganona no ni urigia na kwamba kuga mbere yo ni gucokeria ngatho andu a Gatundu South na Gatundu North tondu ni inyui muronaniria ati Rigathi wa Gachagua ndangihutio ni mundu. Riria twari guku on Sunday kuria Kiamoria matuma andu guku ni mwarugamire wega na mukirugama uria kwagiriire. Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru na niwashukuru zaidi. Your Excellency nino nguhoire uthii na mbere na gutwaririria na nikio itakumaga ikinya tondu ni njui hari uri niho wisdom iri niho urume uri na niho wendi wa andu a Kirima uri ugatwaragiriria tondu riu guku gwitu Kiambu tunyararitwo ginya mucere tukireherwo ni aria mararehe marawita thi acucu aitu na mami aitu moganie ta nguku kuria niguo mekire kuria Gatundu na magita ginya mboco kundu gutare gweke kundu tocio na guku ni kuri irio ni kuri bothi na ni kuri andu a kwirutira wira. Kwa hivyo Your Excellency tutetere na tondu Mugikuyu augire ndithuire mumioni take ta mumianiriri. Your Excellency thina mbere na kumanirira tondu we ni uramenya tuhirubaru twa blue twa yellow na turia tungi turehetwo thiini wa Mount Kenya no ramanirira tu wa magweta tu na ritwa mundu aracoka kuria raumite akariganirwo ginya ni kiama giake agathingirite kiama kiria kia mundu uramutumite. Your Excellency, kwa hivyo ni vizuri uende kukiwatangazia na sisi tutaendelea kuwatangazia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ya mwisho, Alois, congratulations and your wife na your children. Na mimi ni dana korwo MC hedi imwe kogwo wana thio hiki no kinyo gatara aria mahikania githe tiguo githe matikiheagwo ciugo igiri githe tiwega de matare. Alois ukikera kumenya kira karete mutumia mwire ahoithie ni uri menyaga niki nigatha maundu mau mugathi ubangite na ru nikimalizia. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, we niwe twathurire hatire mundu ungi twathurire na yangu tu ni kukuomba andu aria othe me thiini wa Mount Kenya aria uranirira amwe makora ni tukwenda uthii na mbere na kwira mundu ugwitwo William Samoei Ruto atige guthukia ciana citu tondu mathii mwena wake mahana ta marita mayao, si ndio? Mathii mwena uria makahana ta mafuia maundu maria tutuire turwagirira ukona andu acio ginya matingirwirira riria twaheo mucere no gaita ngothi ukona ona matiraria riria tukite ha go celebrate brother haha ona matingiuka. Uguo ni kuga ni ta mafuitu, uguo ni kuga tumete na mucie. Your Excellency, tumuorie atiriri kainyu mutarona uria turona ukaina guku nigatha tutigakimene tutigakimene mucie na tutigakimene ginya family gokinyia hau ni ndiri okuo no ndugamirire Kiambu County na no ndathi na mbere kurugama haria Rigiji ari tondu niwe uturugamirire ithuothe thiini wa Kenya. Ta imagine ko tutikoragwo na mundu ta Rigiji mayao, imagine ta imagine twatigirwo andu ta Kimani wa Icung'wa tugikiraga inyatha na taratari guku, lakini tukiwa na Rigiji yeye akiongea akisema wanaogopa na wanafanya. Rigiji akisema kuna watu wanatumwa kuharibu Mount Kenya anasema na wao wanatoroka. Akisema kuna wale watu ambao wanataka kuiba kura, hiyo ndio inakuwa. Na alienda kule kwa IEBC akasema hataki hiyo Marajani ameenda hajaenda. Kwa hivyo Rigiji endelea kusema, ndio ukisema kila kitu wao wanafanya. Ulisema kule watu wa KANU watadanganya Gideon Moi amedanganywa hajadanganywa. Hata huyu anaitwa Oburu Odinga mzee, huyu atadanganywa asubuhi na mapema akineana certificate de kumenya mayao.
nitafikisha hapo. Nichukue fursa hii nimwalike the one and only Gitungati Rigathi Gachagua atuongeleshe leo. Welcome, Your Excellency, so that you can introduce. Muri okwo nyumba no mwiyumiriirie ona ciathira kara ona twatherio ni githĩnji agathukia gĩthomo agathukia mathibitari akoraga ciana citũ mukeyumia ona ni ndiumitie akahitu akairitu. Thank you very much, asante sana. Yeye ndakena muno makiria nego kagoku kegajo katodo bururi wa Uhuru wa Kenyatta muthamaki witu no kware wajo wa Kenyatta muthamaki witu wa mbere tugukite gukungwira unduire witu ta Gikuyu. Kinyanjui na Wangari ni mwatuika wega muno taruriri tondu wa gwitikira kurumirira makinya ma Mugikuyu kihiko-ini kianyu. Mitugo itu ya Mugikuyu na unduire witu igakungwirwo na ikabaragio. Nindakena muno kunyitanira na andu a mucii na arata aku na andu a Gatundu na andu a Juja tugikungwira unduire witu ta Gikuyu tondu mitugo ya Mugikuyu ya haria kabere oko ni uturumagirira bururi witu ngire muthaka muno makiria. Koguo Kinyanjui na Wangari, asanteni sana, mwakinya makinya maria mwagirire na tondu ni gacari utongoria uguo niguo mundu atahaga irathimo kuri aciari ake na andu. Koguo makinya macio wakinya kinyiro hau morio kinyiro hau nie njuge unduire witu na mitugo itu ya Gikuyu ni hau hodi. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ gatwenderia guoya atwete akabira tondu twendete andu aitu na ni twendete unduire witu na mitugo ya Mugikuyu. Nie ngutura ndugamite hau na magongona mothe ma Mugikuyu rũrĩrĩ-inĩ haria rwarũma. Ndetwo ni ndiukaga, ndetwo thoni ni ndiukaga, ndetwo rwacio ni ndiukaga, ndetwo nguranio ni ndiukaga tondu nie ndi Mugikuyu na nditiagira na ngakenera unduire witu tondu ni wa bata na ni wa goro. Na aria mwendora igongona riuma haha ni muonora riri ithaka. Uguo niguo andu aitu maikaraga tene na athuri aria matarĩri haha nĩ meka wega matuhe ciugo cia goro na cia bata na nĩ igũtũteithia mũno mũtũrĩre-inĩ witũ. Itanaingĩra maũndũ ma bũrũri niĩ Kinyanjui na Wangari tondu nĩ ndoka ndaikara haha mathaa macio ndaikara na nĩ ndĩ wĩra mũingĩ ngwenda kũmũria mũnjokerie guoko handũ ha rũrĩrĩ na niĩ ũkĩra ndingĩmwĩra mũnjokerie guoko tu nĩ muongerere twana tũngĩ twĩrĩ rũrĩrĩ rwakwa rũthereme na rũnenehe. Nĩ andũ aigana maretĩkania naniĩ? Nĩ andũ aigana maretĩkania naniĩ? Niĩ ndĩrauga atĩrĩ na ndiraconoka. Niĩ ndĩrauga atĩrĩ na ndiraconoka. Nyũmba ĩno itũ ĩthereme. Nyũmba ĩno itũ nĩ gũthira ĩrathira nĩ ũndũ wa njohi ya Ibango. Nĩ mũĩ ndĩ obici nĩ ndarindĩte njohi ya Ibango. Nĩ ũhoro wa ma? Kuma na ithatũ nĩ acokire nga nĩacokire. Ithuĩ nyũmba ĩno itũ ĩrenda gũthira na nyũmba ĩno tũtingĩtĩkĩra ĩthire na tũtingĩtĩkĩra rũrĩrĩ rũhuke. Koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũria airĩtu atũ na anake aitũ na athuri na atumia arĩa marĩ na megutha, athuri arĩa matarĩ maracokia macembe rito, mũtuongerere twana rũrĩrĩ rũthereme. Twana nĩ kĩrathimo. Atiguo andũ aitũ. Na niĩ ndingĩconoka ngiuga ngĩũria nyũmba ĩno itũ ĩngĩtĩkĩra
recommendation yakwa kwĩ rũrĩrĩ ndĩrenda andũ othe mebange wega o mũciĩ wa mũthuri na mũtumia ũkĩnyihĩria ciana itikanyihĩre 6 tũthiĩte mbere hau nĩ mwahũra rũĩ eni atiguo bote tondũ rĩrĩ no tũkorwo tũtarĩ andũ ũgĩ andũ a nyũmba itũ rũciũ rwitũ na hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ na ũingĩ witũ ĩtĩkĩrai mũtirĩ athĩni nĩ mũkũruta wĩra nĩ tuongerere ciana o mũciĩ ndũkanyihĩrie ciana 6 ona aciari aitũ marĩ na 12 na matiathomete na no matũthomithirie ningĩ mũmenye atĩrĩrĩ mwanengera wĩra nduĩke president wa 6 rĩ nĩngũcokia Linda Mama mũkaheagwo twana mũtakũrĩha ningĩ nĩngũcokia gĩthomo kĩa bure gĩa primary kĩrĩa kĩa Mwai wa Kĩbakĩ nĩngũcokia gĩthomo gĩa secondary kĩa bure kĩa Uhuru wa Kenyatta mũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũima rũrĩrĩ twana rũrĩrĩ rũrũ nĩgetha rũthereme nĩ tuongerere ciana na ciana nĩ kĩrathimo tũhetwo nĩ Ngai koguo Alois ndakũhe wĩra thutha wa mwaka wone Wangari anjia kũhumba kĩburana athiĩte ũguo tũthiĩte ũguo no tũthiĩte nĩgetha tondũ nĩ ndoka ũrĩa andũ aya example tondũ wĩ mũtongoria gatiguo ona atongoria angĩ me haha njĩnjĩ gũtirĩ mũrakũra ona inyuĩ muonie andũ a Gatũndũ tũrenda kũmatongoria ũmonie ũrĩa rũrĩrĩ rũgũtherema hau nĩ wega nĩ twaiguithania ningĩ ndĩmwĩre twacoka wĩra tondũ nĩ tũgũcoka njohia ibango ĩrĩa ĩroraga ciana citũ cia kahĩĩ ngĩingĩra wĩra ũguo mĩeri 6 mũtikamĩigua gũkũ Gatũndũ tondũ wĩra ũcio nĩ tũrarutĩte na ũkarĩka na wĩra ũcio nĩ ũkũrutwo tũtingĩtĩkĩra mwana wa kahĩĩ akomage mĩtaro nĩ tũraconoka mũno mwanake witũ ũhikanĩtie akahikia mũirĩtu mũthaka ũyũ ũretwo Wangari mwanake akamage rungu rwa gĩtanda nake Wangari arĩ igũrũ rĩa gĩtanda ũhoro ũcio nĩ ũratũiguithia ũru mũno nĩ ũndũ wa njohi ya ibango na nĩ ũndũ wa ciana citũ gũkoma mĩtaro koguo niĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ nĩ tũraigua ũru mũno atĩ rĩu twahenirie ciana citũ nĩ agũcihe mawĩra akĩoya ciana citũ agĩtwara Russia na ndaciĩrĩte ciathiĩ mbara aciĩrĩte ciathiĩ wĩra wa gũtwarithia ngari wĩra wa kũruta wĩra mafactory ciakinya kũu ikĩrwo ithiĩ mbara na itia-trainĩtwo kũrũa iroragĩrwo kũu nĩ heho ikoragĩrwo kũu nĩ mbomu na marithathi iracoka gũkũ ciĩ cimba na ingĩ ikaga gũka tũgathika mĩramba nĩ tũkwenda kũria thirikari ciana iria ciothe rĩu twahenirie mena mũtua magĩthiĩ Rũraya mamacokie mũciĩ moke tũrĩ nao na thĩna gũkũ me muoyo handũ ha mokage gũkũ makuĩte ndeto icio nĩ ndeto itarĩ njega na nĩ ndeto cia kũhenia andũ namba 2 nĩ ngwenda kuga gũkũ Gatũndũ nĩ mwenda rutĩte wĩra mũnene mũno wa kahũa na nĩ mũrarĩra maciaro ma wĩra ũrĩa ndarutĩte no wĩra wa macani kuma ndauma obici nĩ wahĩtanire bonus ĩrĩa ĩraheanirwo nĩyo ĩthĩ mũno thĩinĩ wa mĩaka mĩingĩ maũndũ macio mothe ma guaranteed minimum return nĩ maũndũ tũkũrora wona mwatũhe thirikari nĩgetha o mũrĩmi akĩrĩma akamenya kĩrĩa arĩonaga namba 2 kwĩ wĩra mũingĩ mũno gũkũ warutĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta na wothe nĩ warũgamire barabara ĩno ya Kĩganjo gũthiĩ Mũmbũ-inĩ bara ĩyo nĩ yarũgamire na andũ maratwĩra atĩ kwĩ wĩra ũrarutwo na andũ matirawona kũrĩ ndemu cianjĩtio maĩ manjĩtio gũkũ nĩ Uhuru wa Kenyatta mothe nĩ marũgamire maũndũ macio nĩ mũtũreciria ũhoro wamo na kahinda karĩa Ngai agũtuonekanĩra tuone thirikari na nĩ tũkuona nĩ tũgũka kũrĩkia maũndũ macio niĩ njuge ngĩrĩkia ndikwenda kwaria mũno ngwenda kuga andũ a nyũmba itũ mũtigetĩkĩre tũgayũkanio nĩ mũndũ ithuĩ hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ
nĩ mũraiguĩte Ruto etĩte andũ kũrĩa State House ajumbe yanyu makiuga atĩ Kiambu yehere kĩrĩma. Kĩrĩma ti mĩhaka, kĩrĩma nĩ rũrĩrĩ, na gũtirĩ hĩndĩ Kiambu ĩngĩhuta kĩrĩma. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, Mũgĩkũyũ wa Kiambu, wa Mũrang'a, wa Nyĩrĩ, wa Nyandarua, wa Kĩrĩnyaga, twĩ kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ na andũ a Embu na andũ a Meru twĩ kĩndũ kĩmwe. Nyũngũ ya kĩrĩma nĩ ya mahiga matatũ, na nĩgetha ĩhĩe ndĩgathate ĩkoragwo na mahiga matatũ. Ihiga rĩa Mũgĩkũyũ, rĩa Mũembu na Mũmeru, na gũtirĩ hĩndĩ tũgatigana. Na andũ a Meru na andũ a Embu nĩ maregete ũhoro ũcio na makauga matingĩtĩkĩra Ruto tũgayũkanie. Koguo ndĩmwĩre andũ aitũ tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, tũikare twendanĩte nĩgetha tũhote gũteithia nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ mũndũ ũcio tondũ nĩguo abangĩte. Nĩngwenda gũcokeria andũ a Gatũndũ ngatho rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ nĩ twabangĩirwo mbara nĩ Ruto na andũ ake, no niĩ ndamakire atĩ atimia a Gatũndũ manoraga mabanga ta arũme makĩmĩraga mũgerie mone. Ndakeririo nĩ atimia a Gatũndũ maroya mathanwa makauga mũgerie. Andũ acio mokĩte marihirwo nĩ anake a Gatũndũ maumaga gũkũ makĩũragia kwao nĩ nakũ. Andũ a Gatũndũ nĩ ndamũcokeria ngatho, inyuĩ mũtiakagwo macũrũ mwĩ ciana cia mau na mũtingĩenderio guoya na mũtingĩenda mũndũ wa kũmũtanga kana wa gũthũkia thayũ wa mũingĩ, na nĩ ndamũcokeria ngatho. Na no tũgũikara tũgĩũkaga Gatũndũ, nĩ mũkwenda tũkae kaingĩ. Na nĩkĩo ũraiguire rĩrĩa ndĩrarĩkĩrĩria ngiuga nĩ ndĩraconokire mũno nĩ PS wa gũkũ wetagwo Bianco atũmĩtwo nĩ Ruto arehe mũcere na mboco agaita tĩri-inĩ nĩgetha andũ matharane, agacoka akoya video agatũmĩra Ruto nĩgetha we na Kalenjin matũthekerere makĩnyua mũciki. Nĩ tũraconokire mũno na nĩ ũru mũno gũthĩnia andũ aitũ, ũgathũkia kahũa, ũgathũkia macani, ũgathũkia iria, ũgathũkia ũrĩmi wa ngũkũ, ũgathũkia biacara nĩgetha matuĩke ahoi makũinamagĩrĩre makũgocage na we ndũrĩ Ngai. Andũ a Gatũndũ mũtikanetĩkĩre rĩngĩ gũitĩrwo mũcere tĩri-inĩ tondũ inyuĩ mũtirĩ ngũrwe. Mũndũ ũcio nĩ atũnyararĩte na agatwagithia gĩtĩo, na harĩa tũkinyanĩtie nake erwo tondũ nĩ aratũmena mũno ona kura citũ ariganĩrwo nĩcio. Ndũngĩenda ng'ombe na ũthũre kamũkwa, tondũ we arathũra Mũgĩkũyũ, agathũra ũndũire witũ, agathũra maũndũ maitũ mothe, kĩrĩa na bata nakĩo kũrĩ no kura. Nawe tũrauga wathũra Mũgĩkũyũ na maũndũ make na ũndũire wake na mabiacara ciake, ona kura ciake ũriganĩrwo, kura icio ndũkona. Na niĩ njuge nĩ njũĩ tondũ nĩ thiũrũrũkĩte Kenya ĩno harĩa yarũma. Maũndũ ma mũndũ ũcio nĩ marĩkĩte, tũtigĩtio gũkĩra kĩroko tene twĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ ndamwĩrire thĩna ũrĩa tuonire twathirio hiki na ngari yerĩ, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Rĩu nĩ tũrathondekire ngari itũ, mwĩgito witũ, ngoi itũ, nyũmba itũ, rũciũ rwitũ, kĩama gitũ kĩa rũrĩrĩ kĩa DC. Hau nĩho tũrĩ na nĩho tũtirauma hau, na tũtikwenda kũgayania kura. Tũrenda kura citũ ciothe ikorwo kĩama kĩmwe kĩnene nĩgetha tũhote kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩgakorwo na thĩna. Mũndũ ũgwĩtwo Raila wa Odinga arahurũkirie rĩrĩa atuĩka president wa Kenya, no gũtirĩ thirikari ataraingĩraga tondũ ararĩ na kĩama kĩnene kĩna andũ aingĩ. Na koguo na ithuĩ nĩ tũkwenda tũkorwo na kĩama kĩmwe kĩnene kĩna andũ a kũigana nĩgetha tũhote kũgitĩra maũndũ ma nyũmba itũ. Ya mwisho mimi niseme nataka kukashifu ile kitu ilifanyika pale kwa biashara ya gavana Kimani wa Matangi. Unajua hao wajumbe wa Kiambu walienda kwa William Ruto wakamtisha ya kwamba watamuacha asipokubali kuharibu mali ya Kimani wa Matangi. Akatuma polisi na mabuldoza wakabomoa mali ya Wamatangi na kuharibu magari. Walipambana na magari ni kama imekosea mtu, wakaharibu hiyo mali. Kimani wa Matangi ni mtoto wetu na hata tukubali aangaishwe kama tuko. Na kama Kimani wa Matangi kuna makosa amefanya, tuambiwe ni makosa gani. Na kama kuna kitu Kimani wa Matangi amekula yako William Ruto, utuambie tuchange pesa tukurudishie. Hati huo. Na mimi nataka nipongeze ma MCA wa Kiambu. Wameitwa wamepatiwa kila mtu 5,000
atuwaimbichi Wamatangi wakasema hiyo ni ujinga, wakakataa. Mimi MCS ya Kiambu na watolea nyinyi kofia. Nyinyi hamjafikisha ujinga ile kiwango ya wabunge wale walipewa pesa watufukuze. Wabunge wa Kiambu wameonesha ya kwamba ni wa viongozi kamili, wanapenda Kiambu na wanapenda Mlima Kenya, na wamekataa kuchukua pesa kufurusha Kimani Wamatangi. Na mimi niseme sitakubali Wamatangi hangaishwe. Sitakubali mtu yeyote kutoka mlima huu ahangaishwe. Lazima tutasimama na heshima na haki ya kila Mkenya na kila mtu wa eneo hili. Atibu ado itu wagoni ndake na muno ndabaudu maige usione gali kina gohu adu maji teta ko ugire warusi yakurea kiaragia kidogo unagoka tu ndoto gushoka unajujane tu uka unarudi tu uka. Mliona William Ruto alikuwa ametuma watu pale Udhaya kuua mimi na wamama na watoto kanisani, si mliona? Na mpaka wa leo hiyo watu hawajashikwa kwa sababu Ruto ndiye alikuwa ametumana. Hata ile mjumbe ya kwangu ambaye alikuwa amesimamia hiyo kazi, William Ruto alikuwa amemuita huko Kwale jana kumpongeza na kunywa chai na yeye na kuambia yeye vile alifanya kazi nzuri. Kwa hivyo tunajua ile uchunguzi ulikuwa unafanyika haitaendelea na hakuna pahali itaenda, kwa sababu mwenye kutumana watu wauawe ni huyu William Ruto. Na hii maneno ni ile tabia yake ya zamani. Tulikuwa tunafikiria amebadilika, alituambia ameokoka. Unajua yeye aliua watoto na wamama pale Kiambaa 2008, na inaonekana hiyo tabia ya kuua watu kanisani hajabadilika. Na kwa hivyo niseme hiyo maneno hatutakubali, na hiyo maneno tutaendelea kuikachifu. Mimi niko na viongozi wengi sana hapa, nataka tuwatambulishe ndio muwajue. Maybe a few of them can say one or two things. Tuko na viongozi, tuko na Paul Mugo anasimama Gatundu, ndio huyo, pigia makofi. Tuko na Mheshimiwa Karicho anasimama Lari, pigia makofi. Tuko na